to ekwongithia koka Ororororo mwana tiga kurira Ororororo mwana tiga kurira Onga munyonyi mwana tiga kurira mwana Onga munyonyi mwana tiga kurira mwana Mwana ni dagi marira Ororororo mwana ni dagi marira Nithie munyonyi junior nendaigira kiwanja Nithie munyonyi junior nendaigira kiwanja Waigua mami ni oraga tikwenda gwake Waigua mami ni oraga tikwenda gwake Athuri acio atene matiendaga mcheso Waigua hitana nyina twararaga ndũmaine Waigua hitana nyina twararaga ndũmaine Githikĩrĩrie ngwĩre Niĩ mũnyonyi junior nendaigĩra kĩwanja Niĩ mũnyonyi junior nendaigĩra kĩwanja Kire mwaga mwiroreri wa Kikuyu Star TV ohamuna FM show niena nikagitwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthiri atugicerete county ya Kiambu guku mwena wa Gatundu mucii wa mwini ugikene ta Dick Munyonyi aka Firirida na otoreto urakiona tukire na san yake nyagwikoro agitugeithia na mbere nene agikoro agituthakira ngita ohanini niguo umenye ati gima yumaga mutwini twende kazi Tukereirwo ne buti nyumeta ndeiha waine otuko Tukereirwo ne buti nyumeta ndeiha waine otuko Echamania na mwine tu wangiri gacha ewa ugikuyo Umbetangu wanziane siya mange gania e angina nyori Atutere kati Tuwano wano nienga mwane mudenya e utari nduma Itomitokagoko Yeto mi toka ngoko nenge kano Deine wambo si oyo nenge kano Aga nine mwaga idio Aga nine mwaga idio Ne mwaga idio Nanga idisha mwaga nine mwaga idio Amoigwe moiganeira Amoigwe moiganeira mokanata Naine wa mozi oyo mokanata Nangayara motaidia Nangayara motaidia Na mora dime ngaya motaid Tomo nia viririnda Tomo nia viririnda Viririnda Tomo nia viririnda Viririnda Yes. Kau ni kega muno. Dia dari ogi koro oki gaya mwiroreri witu na umahe marito maku full. Kitume gereli haho eno na gato gya migo haho gu. Migo haho kau ni kega. Ha, riu gaya mwiroreri. Mwiroreri wa bere buku gaya na Tuka make no kega. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV ne guku gaya Tone dagi sererwo ni arata akwa magiuka gukimenya 1 2 3 ha maritwa ni Patrick Kanywa Joroge kana Munyonyi Junior kuma guku itura ria githuya ehe wewe mwine wi mwana wa kaigana wa Dick nie de wa kana ehe family muciaritwo murigana tuciaritwo turi anana ha na kaira tugithie na mbere ri ni ngwenda wabe utuhutirie wewe mwini ni toigwa ni ukinaga thabari yaku ya weini ri wa menjirie ri
Tafari yako yako ina dajiri ya girigiri na mwaja. 207. 207. Mm-hmm. E. Na wajiri yako ina atia? Kana wajiri yako ina kuhaswa? Hali ya dabiri yako ina. Mm-hmm. Nda kwa rago kule ya murago kubwaji wakali. Mm-hmm. Na wahe na kilafu kia hurago mwugithi. Mm-hmm. Geta kuko na ba. Mm-hmm. Liu my brother. Ole ya ole osokete the late you first born ile ne athia kirafu kiu na gai kora andu maraina eh riu ndi muthenya umwe ndi nyumba ri to ndakoragwo ndi na box guitar nyumba daumira wira riu muthenya umwe ne angirire akinjira tuthie kirafu kiu to athie kirafu kiu ri dia hutetie guitar ya thitima kana microphone we wamenyerete box guitar ndamenyerete box guitar na hede ona dia kiwe ni bonyi ge ndo ni bonya riu hede danengirirwo electric guitar riu neguo ndakinire mwene kirafu kiu ri agikena muno nginya gugituika no heyo wira ku kundu kuria kou na uruga wari na ni bonya ni ruriku na ruriku ruriku o taru waigwa ndanjiriria rwa wanganangu rungi na gathoni na Nasai wa 14 rwa Mosaimo rwa Mosaimo na rwa Kajoni Kariuki tokoro mudu angikuroro uri ahota kuga we wa fudithirio kuthaka ngita ni baba wanyu hu ni ma hau reke njuge atiriri baba da thi Nairobi ri ne hari ngita yake akoragwo he muthuri ugwitwa Isaya riu iyo niyo da thukuma yari hagio ngiri ithatu o kumihura kumigira kugwa fundi riu my brother ni akinyongereire bia akinjira ndimigire hau neho ndi hau njua kali niguo ndonire muthuri ahitukana ngita ngikiyuria kiyuria ngiyuria tiri tureretwo na ngita ni baba kuma turi anini tondu ndikimuya kiruta wira ungi riu muthuri ucio ahitukire na ngita ngigwa kaundu kau daga kuba akigucereria riu niguo ndagirire ngita riu ndakinya nyumba kuria niguo ndathire nginyitanie ngita kidi na ngigwa ni ndagambia kaundu koja wanyita ngita rita ria mbere na ni waigwa ni wahutia kaundu ii ndahutirie ita kidi na ngigwa ngariu no thie na mbere na ngurie kidi ino ri ni wamenya ni kidi urahura kana we no ya menyaga tondu ni we no ehe ta ino kogo iyo ni wanjiririe nayo iyo niyo ndambiririe nayo ehe riu kuma hau akigira mwene agikihe agikihe akikinjira ni nie ndinaga ku kou ndinaga kona ba riu gikirigwa tiriri ona kurihia ri ndie mwini ari hagiya tia ehe o muthenya niguo to ni akinjuririe riu ri urenda kuri urinde hagiya bia cigana ehe nie ona nie akinjira ni ari heaga ngiri niguo ngiri imwe o muthenya ehe riu gikiona angeyo ni njega tondu ona ngiri 207 ne 207 ehe ngiri imwe gikiona ni njega tondu ona hari athukumite muno ndagithukuma magana mugwanja no kuria no amenya ndirathukuma guku njua kari no hwai ni kuria ndirathukuma guku gakorwo muthenya urathukuma ngiri na magana mugwanja ngiri na magana mugwanja ehe riu nyinite gi ndainanga kuu ri muthuri manager wetagwo Maina Mzee Moja ri Kajoni ona dia muwe nie mushwareli no my brother ni aroragira enough akona ki akona uria niwe Kajoni nyimbo ciake niguo riu ni mwene ya niguo kitwikire ni tukuonana nake niguo riu tugithia nake tondu erirwo hena mwanake wa munyonyi uraina muno ehe kumania na hau haria twatunganire kuria Bruce Spring odu nie dia mumenyaga my brother niwe wanjirire tondu atwirire mwakinya hau ri murugame hau my brother niwe wanjirire u niwe Kajoni twikingira hau tukiarangia tukiarangia we akinjira hena ndaci tugathie kirabu gitagwo Teremusha niguo kawangware riu ngirigwa atiriri riu na ni star ni gukorwo riu ndinako we waturaga wonete Kajoni na nyimbo ciake no nyimbo ciake no nyimbo ni ndoi riu rumwe riu ri agikinjira ni posta ni ciekirwo na ni gwatangathwo kameme riu vathe muciĩ niguo aiguire ati Kajoni Kariuki na wanganangu nake munyonyi junior akurikiriria na mugithi haya nie ngiamba ngimaka muno riu ngirigwa atiriri riu guku kurathi atia
tabotige hau tutware hau kahora urenda kugaria mbere baba wanyu aiguire ati ni winaga aiguirire radio ini aiguirire radio ini ehe ngitangathu niguo na riu ngo ngitangathu ngo bebe mucie ehe nie ndirio Nairobi o urio Nairobi na riu aiguo ngo ni akuhurire thimu kana ngothire ati ona hindi itakire thimu o nduri thimu acha ehe ehe riu ni wa ni agikigwa na gwakire kana ni muguthie kuina muguthie ati riu to gikinya kuu kanjoni akianjiriria wangana ngo agicoka ni unani ni ndaingirire kindu gwithaa mugwanja kuhinga icio tuko no ka nyimbo ici ni ndacinire mathaa maigana matatu gicokagira ocio na ndaicokera ona ndirathie kuma macambiki makauganie njoke oste njoke oste na nyimbo ithatu na nyimbo inya o inya nyimbo inya nyimbo inya wainire nyimbo inya mathaa matatu ehe ye ni tondu ndiakiwiru ndu akiwiru ngi na ngita ona ndingicenjia thame no iria wanjirie nayo ii ni no iria nyanjirie nayo ehe riu nakuo kuu ri gikiheo wira niguo kuu tere musa ehe koguo ona thutha wa kuina nyimbo inya mathaa matatu ni magukuhe wira ni ndaheo wira riu wina wira kundu maita maigana maita meri kuria ni ndatigana na ona watiga kuria kwa mbere kuria ndatiga kwa mbere tondu kuria ni ngiri na guku ndirarehwo ngiri na matano ii haha ni hega ii riu ni ciagithie ciambatirite riu kuu ndainaga Friday na Saturday na Sunday ini na omuthenya urarehwo ngiri na matano ii omuthenya ndirarehwo ngiri na matano kwanza 2017 mbeca icio ciari 2007 ciari mbeca nyingi muno ciari nyingi ehe riu ukina kuria riu ni ugwifundithia ngita kana gugutia ii riu ni ndirathii riu ngoka hena jamaa cia guku gwitu mwewitagwo Dibago niguo rimu ucio riu ndokaga tondu nake ari na box ngita akanjira ta hura ou no anyonia riu gakondi kau kamwe riu ndaragae kahura ko niguo kaingirane riu ndamurokagira o rucini akanjira kau ni karaingirire nyonia kangi o uguo uguo guthii tuthiite ni ndakiumire hau ngicoka ningi o murango ngiuma kuria riu kawangware ngicoka murango o kuria wanjirie riu kuu ri ni hindi ino kwari na hindi ya thigara ici cia mastermind gwa supermatch niji ciari supermatch kuria gwathiagwo na kirori makiugaga uguo makingora nao kuu kuu murango kubwa magora kuu ri ndandikwo ni supermatch aye ni makuhe wira ndaheo wira ehe tondu riu kuu nikuo kuu nikuo ndakirihagwo riu mbia nyingi piu tondu thiku ithatu ndayagwo ngiri thate na turagithie 27 riu hindi o ti 27 ni 28 o riu ni tuthongete ni tuthongete ni tuthiite ehe riu tondu kuu wa supermatch twathiaga andu makakigura thigara tugakiina ukorwo muthenya umwe twaina guku ta Sunday riu twakianjagia thinacara tukahinga thaa ithatu na ngakiinukio tondu ndaingaraga bangainä o magakuinukia riu rucio ukaigua ningi twi kundu kungi riu uguo uguo o muthenya riu ni kirabu giki kuu akuu nakuo riu kuu nowamenya mbia riu twakigiraga ukuria kuria ugithie na murorongo koguo mbeca mwagiraga cash twagiraga cia cash cia gutumirwo ni thina ii tondu ona matiatumaga tondu ni ungiathire kuria niguo saini o ii kuria saini uge ni wona mbeca ii no riu kuu twacigiraga gwi on Wednesday tondu tutiakirihagwo o muthenya o muthenya na riu hindi ino uraina guku kwa supermatch ri nyimbo ciaku ni wiciritie kwanji kwandika hasa ndiandikite no riu thaici ni wongereire ona nyimbo ingi ii ngurie ri ni wanjitie kuina cia baba wanyu kana wario bado kahinda kau rwimbo ru cia baba ni ndainaga ta ruru tondu ni ruo rwakiuikaine ruru ururu mwana tiga kurira haru no koguo ni wathonga ni wathonga biu hagukinya ku ni wanji kwandika nyimbo ciaku riu nyimbo ona iria ndinacio ni baba anjirire ikarathi haha ngutungire ukiandikaga koguo agautungira we nawe ukandika ndandika na no ngugicoka riu thie nyine ini hena uria urekereirie enacio enacio twa enacio hau ona ni VCD ti audio ta tuhutirie rumwe rumwe rwaku andu magikiigua uria ukiinaga riu ta ruru wainirwo uguo ni undu wa baba ni wona thauti ni yakiurite Mm-hmm.
ningatho nene ningatho nene ni kamugambo ni aciari aitu ni aciari aitu ni kamugambo ni guturera na thina muinge ni kamugambo na tukaigana ngai amateithie ni kamugambo Aithuwe majunia, tuwengia naithuwe nika mugambo Tusukume nyimbo, ngai atutaithie nika mugambo moraya junia nika mugambo Timona, isukuma kanzi, asanti sana nika mugambo nakanywa ne wao nika mugambo Na ne wadiki Diki monyonyi ni kamu ambo Hey my father hey. Simona mboro ni kamu ambo Turakweda junior wea dekithie ni kamu ambo Wangale wakabera, wangale wakabera ni kamu ambo Ne junior yaku kaya metaithie ni kamu ambo Ai Nika mugambo. Wow. Ruro ro mwarutire muthe atari thauti. Na ni mwene gukwira wandike rwimbo. Ee ona ngimumenya kuma riria ndamumenyire ona ngiciarwo. Ni ndimuye akiari uguo. Ogu a ogu araragia nginya gukuba gwake. Koguo ye oh by the way hau ni haraingira. Ru koguo ye ni wakwiraga wandike nyimbo ici. Tondu ye ona gukina ndangikihota. Ee na no turagithiaga. Agaki hurira ngita ngaina okay wow tondu ona nake no arakihuragira aini ngita ee niguo niguo ee ta musaimo riu ni hakinya handu nitwa kingira riu wene wagikiandika nyimbo ciaku ni urutwete ona rumwe in terms of video ano audio asa ona dirutete nginya audio ona audio dirutete ee to ona haria ona twiko uria mathiko ini ndakirirwo nyandike nyimbo Dar kia deka ni gugitwa ro riu kuria studio abohorere hau nitugukinya hau riu ri ndera tuigire mwena mwenini wa fafa wanyu fafa wanyu wa moyatia we ni in terms of music wise fafa ni demoyo ugwe gita ini akina na tokorwo despite we go tuika ati ni akwandikagira nyimbo icio ri video ciake cia nyimbo iria ekite ri kana nyimbo ciake cia tene ri ni uri weciria guciika cover Asa. Niki. How bado. Niki utari wacire guciika cover. Asa ona ruri ingicokera ri. Ni ruru rwa ururu mwana ni ndagimarire. To ndagitigire kuonga munyonyi. Ru no wike cover. Ifiri leader na niguo rwa hitire muno. Ngero aru bado. No he kahinda ga kinya wike kire cover. Ee. Koko ni kahinda gatakinyite. Ehe. Riu fafa wanyu agioka kuhuruka ri. Hihi no tutaririe kahinda gaku kamwe ka mwisho mwinake kaira kihurukite kahanagate. Riu ri nituragituraga onake ha. Tugathia ngoguo ona agithie thibitari. Tugaga ikaranga ona haria turaikaraga no haha turi. Tondu ona agithikitwo haria thutha witu. Koguo ha niho arendete kuhuruka. Ha niho arendete muno. Ini. Koguo gikuo kia fafa wanyu gia kuhutirie na njerereko. Ee ona ndingihota ta gutariria. Ndakimenya gutire hindi ngiru. Ukamuona. Ngamuona ringi kana tugithio na show ona ngo ni ngitara kihurira. Niguo. Ini. Ndera tuingire handu riu haria ngukwirite ntukuingira. Kuria muthenya wa mathiko ri. Ni wagikuru ukirugamio haria mbere ya stage. Ni mpendwa Ben Githae. Na thutha ucio ni wagikuru ukiriranirwo ciranirwo nyinge muno. Na imwe wakiriranirwo kira wakirirwo. Ni wakirirwo ni gugikuru ukirekondero nyimbo ciaku audio. Na oho gugikirikana muheshimiwa Moses Kuria ni gugikuru agikurekondera video ya album. Album yaku. Na oho ni gwakirikanire ati ni gugikuru ukigurirwo ngita njeru. Na oho ri ni wagikirirwo ati ni ugugika collab ni mwini uwikaine ta Psych Junior Simba ni akiugire ati ni mugwika collab nake na oho ri mundu ugwitwo Kogi wa kuria OJ ni agikiugire ati ni egukuhe show ya mbere kuria OJ maundu macio mothe ri ni ati wikirwo ni reke njuge hatiri undu njikirwo ona umwe gitumi ni kiriko ni utafuatite kana gwathiri ati ta tutaririe kumania na hau ri gwathiri ati Nie nifuatite
no riu ngiragwo thie na mbere ona gweterera riu ngakirigwo ne nginya ri tariu ngita werirwo ugire muthenya uyungi tatu tariri horo wa ngita ngita madiko mathira gwe Saturday ndakirirwo ni muheshimi wa kigara ngagira Monday na Monday on ndathire no ndakorire PA wa kewitagwo Njoroge aikinjira e muheshimi wa ne akwireire kindu no ndari kuo no ni muko mukiaraniria ucio ni ndimuhurangeire thimu ucio riu PA Njoroge agakinjira bado muheshimi wa ndari kuo nake muheshimi wa ne arake ne ahurire muthenya ungi akinjira atanathie handu ndio haria thiaga ri ni egutiga akinengera kiria njireire na ukihurwo biza niguo kumenyekane ndaneo riu no akeigwa undu ukinyite hau niguo niguo iyo horo wa audio ino gwakirikanire karango ni agikiugire ni maguteithania na benigitha makurutire audio o ni wiriga kuma reach out asa ona o ma jiro jeterere na riu tha ici ni kahinda ka mieri iri ni no gweterera ngietereire tondu gukiragwo gweterera ti kuinaina hau na ho ni ndu ikihura mundu ndu ikihura mundu tondu ni kindu gya gugiteithia ni kindu giake ni ha tukiuma hau ri reke tuge kaira tume hau ri yo horo wa Moses Kuria ni he ni communication muko nayo nake asa ni ndu tire communication nake kogo no tuge ndeto cia kuria cia thirira hau cia kinjire hau ni edia kuira no kwirwo njiragwo jeterere ndingiuga ni thiru no ndikire ndakiona kindu kumania na hindi iyo sawa tume hau riu ni gwagithikano na mundu ni makihorera we twa gukoragwo ku mucii ukoragwo ngika ati guku no ngoragwo ngiruta tuma wira uguo ni ngikirithagia ni ngitaruo na wakora nyumite mahuti ni matung'ombe ndona na tuburi hau na iriri ni ukuhutiria uhoro ni ufundithanagia uhoro wa kuhurangita na wini tatu hutiria hau aingi tucemanagia na andu ringi ona ndina ngita akanjuria kana no ufundithia ngi ngita ngakimwira ni bundithanagia agakioya namba ringi ona ingi ni mokaga haha turi koguo mabundithagirio haha haha ni ndimabundithagiria no kuria kungi ni gukoragwo kundu tungigubundithiria ona gutuika tigwakwa ni kwa murata wakwa ni kwene na macini igikoragwo cirio ciake aho haga tundu we nduri weciria gukorwo na gacukuru gaku gakiria ka gumabundithia maundu mathiaga ukahora tondu ona riu ni kwena process nene muno ya gukorwo studio gubundithania to uguo to ni ugubatara indo ta icio macini gita ubatare gita nyingi indo ta drum set undu ta ucio ri koguo no kahora kahora no kahora kahora na migithi ni uthiaga perform migithi ni thiaga ariu ona kaingi tugithiaga na mundu ugwitwo Kajoni Kariuki ona haria tukirigite ni turari ngogoyo ino ya Nyiri na twakire ini aingi ona weekend ino ni ndirari haria Kamuru kuu ni thiaga Saturday na Sunday na Saturday no kuo gakorwo haria Kamuru koguo ndukiaga tumawira tumawira hapa na pale ndiagaga hau ni hega ndiona mwirokeri wako ndikiuga kana wina kiuria no mburi atiriri wewe muhuri wa ngita Njorua and as of right now kwina haini ya chipukizi mara okirira na wadeze haini aingi muno kwe mwini wa reach out kuna mwimbaji ame reach out kwako apart from wale ambao umekuwa ukifanya nao kwa sababu umefanya kazi na Joni Kariuki for so long Kajoni I mean kuna mwenye hii generation mpya wana reach out kwako at least ukue ukiwachezea guitar kana kwa mafundithia riu ri ta hau ri no rio nge ona turathire nake tutiathire nake kahinda kanene mundu ta Njagi ni Joni Njagi no aya nge ona o kejuge no ndimahuragira ngita tondu ona aigua no amenya ni vocalist no ti guitarist riu ona no umukore handu guthiete ugithi kumucerera na kwire ni arenda tu o umuhurire na kiuria kingi no ngiguria atiriri we kwa sababu as of right now ujaenda ufanye
nini zako, as in your music produce zako. Ndetu we, kwe narata fafa kuwa ige muno, na one of them, moduri ya fafa wanyua hura gira gita muno ni modue kaine ta Mosai. Na Mosai mwe studio nene muno are ya ruiru. Ushe jaribu kuenda kwake ya kusaidia na production, maybe of your music, kitu kitu takio. Ona eno ugu netu dhia gatari u ntwaragia nake na thimu uguo ono go dangi kurekodi uguo furi no ame andu ngigithi uguo moko matheri no ginya ugikorwo weni ona murato ngi urari murata wa baba no akinjirite ni ekudekodi uyu gwitwa Eva Maina riu no ndikimwetereire tondu ucio ti mundu wa maheni okugo no wetereire ii wow Kogo mwero redi. Nwe mwuzo nyawa maliko mafafa wa mwere. Apart from mwere kuiriru wa maudoma igire. Kwa maudoma igire mwono. Ta mwere shimi wa Moses Kuria. Begiru wa kiuga. Nyao ikira mamu wa nyue ira. Na kiodota kiu. Process ite no. Na yoni radhiga tuwa uwa. Kana kiodota kiu. Nige ya kinyani. Nige ilo ira. Neure. Nwere u. Hau timuwa na ine wako wa, todo hau, no amenya leu hau, no gikiolidie mokoro. Todo he maudoma ge, niye maudoma kwa mekado, na maa mokoro. Na maake mekado. Maake mekado, ugwa dige tuasira. So, thank you very much Munyonyi Junior, niko wita Munyonyi Junior. Niyodo wago itikira toke kushedere, na tokoro tukira ora uri orage diye nabere. Na oho nitu wagi shokia gado. Hau ni hongororete ngwendaga ukorwo ukirora kamera ino undu wabere wabe utuhurire ngita wega kumania na hau ri ni gukorwo ukimataririe njabe ngurie ri we ungenda mwiroreri mundu wi hare wina uhoti ri ungenda agwikire ate ni mundu gikorwo na uhoti ndingithura ndingithura ndeithiririe in terms of what ona gone ta isio studio ona kamuira ni ngikiritwo ngieterere no no wamenya he mundu ngionanga maikarire muno a eke ati rimwe kugo we no wende ona gukorwo na studio yaku iyo no ifudithagia eni riu ndienda ututhakire ututhakire nyimbo ona kono nyimbo igire tugithie ugu tukirikagereria Mwendo kwa maguru Atiga mwana nyumba ombeli tatu kora Atiga mwana nyumba ombeli tatu kora Murana na kokoka nirorudira Murana na kokoka nirorudira Dire Indonesia rage toy kungithia koka Dire Indonesia rage toy kungithia koka Ororororo mwana tiga korera Ororororo mwana tiga korera Onga munyonyi mwana tiga korera mwana Onga munyonyi mwana tiga korera mwana Mwana ni dagi marire, wano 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 mwana ni dagi marire,
Nemie munyonyi junior nendaigira kiwanja Nemie munyonyi junior nendaigira kiwanja Waigwa mami neoraga tikwenda gwake Waigwa mami neoraga tikwenda gwake Adhuri asio atene matiendaga mcheso Waigwa hetana nyina twararaga ndumaine Waigwa hetana nyina twararaga ndumaine Githikiririe ngwire Nie munyonyi junior nendaigira kiwanja Nie munyonyi junior nendaigira kiwanja Tu ne jona tu me to ne gashagua tu nieto kama inere tondo matiruerega era kianyo angita tu kama ikiano amondo mwathiagirwo gutukanituthie amondo mwathiagirwo gutukanituthie era lieno ana nyuki akagome akatene Uende kuma kwao endage kinyamero Makinya na nyukia maisa makia Kimethemba methembe kingia Nayo mafue kiurare liege kinyamuthia Nayo mafue kiurare liege kinyamuthia Kiwanjo kena tondie kiwanda gotha gothwa Kero ne are muthuri urenda twari igere Kionererio are are kiuga mugambo ndinaguo Na kinya are are ndonire tare mumakua Injira ikara thi we ucuba ngugurire Injira ikara thi we ucuba ngugurire Bebo Nyonyi junior Juhi mambani tange dongorino Kure ukaga kumuthi nago Thaitha lekia wasuka Lekia wasuka wasuka nendari yakwa Lekia wasuka wasuka nendari yakwa Dinge murekia wasuka dinge murekia Nyewe watu makira ikoge kwoge iteke Nyinge nyarato mire mukame onjeke Kuhudho kia monongo vya ya kwa yorite Nekia wasuka wasuka nendari ya kwa Nekia wasuka wasuka nendari ya kwa Wow. Mwiroreri ni makwiragwa ati ngima yumaga mutune. Ni mugiko muki igwira gutiri undu tanganja. Uyu ni mukunyigita woma. Mundu ugutwo munyu junior. Deda ugikoro ugitunengara namba yaku in case mundu agenda gwikoro agigukinyira. Ungenda ukinginyira. Na ona mohikine ni njukaga. Ona birthday ni njukaga. Na no uginyire kuhetukira namba eno. 0720 437 349 0720 437 349 Thank you very much Mwiroreri atoko kinya hau muthenya wa umuthi gurikani tuma gukumwena wa gatondo mucie wa muini legend Dick Munyonyi aka Firididira gina kaida kangire handu ni Hakikuyu Star TV ohamwe na FM show ni geto DPP reke tuonane wow Tupige picha ya thumbnail.